Thikũ imwe tu thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kwanĩrĩra gũkinya kwa murimu wa corona gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ maingĩ nĩ macenjetie na kũrĩ na ũtiganu mũnene na ũrĩa maũndũ maratwarithagio na mbere hau gabere. Gũkinyĩria rĩu thukuru ngũrani na mũno makĩria cia university nĩ irĩkĩtie kũhingwo gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩa Akenya mathiĩte na mbere kũhĩgio ciĩgiĩ maũndũ marĩa mangĩthingatithia nĩguo kwigita kumana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtumũrĩte kĩagago gatagatĩ ka mabũrũri maingĩ thĩ yothe. We are educating the people on hygiene. They must remain clean, washing hands, cleaning their hands, and the county has also procured sanitizers and soaps which will be given in the slum. We are teaching people how to maintain hygiene, to protect themselves from any illnesses and sicknesses. So we are showing them how to wash their hands, to always keep their hands clean. Kwa tuna move from place to place, haitakuwa hapa peke yake. Leo mmetupata tu hapa Kencom, but next time maybe tutakuwa place tofauti. Kuingi mĩanya nĩrĩkĩtie gũthingwo ona gũtuĩka kũngĩ kũrĩ ona mahoro magĩcũngĩrĩrio gwati kũrĩ mũingĩ. Turehoka Ngai tũtigiuga atĩ tũtirehoka Ngai na maũndũ mothe, no, we are trying to take the precautions since ukiangalia kwa mtandao kila mahali wanatangaza what we are supposed to do, na since hatuna maji ya kila mtu ya kuosha turona sanitizers no ikoro igotethia muno na thima gakoroma magicienda muno tugitumira. Virus imesumbua watu sana. Zile sanitizers ambazo tulikuwa nazo wameingia asubuhi ya leo na wamechukua. Kwa hivyo kwa sahi stocks tunagojea zingine. Kaunti-inĩ ya Naikuru mobitha rũhonge rwa mũtharaba mũtune matinda makĩamũkĩra mathomo marĩa megũthaganĩtio nĩ thirikari ya kaunti no makũmateithia kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Barabara-inĩ itiganĩte o ũndũ ũmwe na nduka-inĩ cia supermarket nĩguo maũndũ mekũhanaga, na gũkinyĩria rĩu Akenya aingĩ no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kũgũra indo itiganĩte, makiuga nĩ mũthitho maraiga kũngĩtuĩka atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũkuhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. I've decided to take my antibacterial and antibacterial hand wash, which I will be using to make sure that my hands are in clean and safe every time. Kwigita mũrimũ ũyũ Akenya marorio metheme handũ hena andũ aingĩ, andũ metheme ngeithi cia moko, methambe moko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gwĩthema gũkuhanĩrĩria na njĩra nene kuona mũrimũ ũyũ no gwatanio kũgera mĩhũmũ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ 5,000 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ thĩ yothe, na wangĩ makĩria ma 130 makĩrwara. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri WHO rwanĩrĩire mũrimũ ũyũ ta kĩng'ũki thĩ yothe. Gũkũ bũrũri-inĩ mĩtaratara ĩtiganĩte nĩrĩkĩtie kũgathĩkwo gũtira atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wang'ethanĩrwo naguo rĩrĩ hahwetumũkĩte thĩ yothe, kuona gũtirĩ ndawa ĩroneka ya kũnyihanyihia morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.